tũkorwo na National Constitutional Conference ithondekwo nigetha maũndũ maya mothe mararĩrio haha na harĩa macokanĩrĩrio, na nigetha tũhote gũthiĩ referendum twĩ hamwe na tũnyitanĩte na tũiguithĩtie, tuonete mawoni mothe ma andũ othe. Ateti manyitane moko, tũgĩe na scenario ĩngĩ tũreta Jerusalema, andũ a Hasla maume Hasla na arege maume rege, moke tũnyitanĩre tũine rwĩmbo rũmwe rwa Jerusalema, na nigetha Kenya ĩnyitane na tũgĩe na unity na tũhote gwaka ndaraca iria twendaga gwaka thĩinĩ wa BBI, the Building Bridges Initiative. Na thĩinĩ wa itĩ iria ciongereirwo mbunge 70, tũtirona formula ĩrĩa ĩthondeketwo ya kũgitĩra gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ atĩ gũtikagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkwenda nyamũ ĩno ĩcokio riko nĩgetha kũrorwo ũrĩa atumia kana athuri na atumia mangĩtuĩka balance thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa National Assembly, tondũ Senate already nĩ njega. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa National Police Service Commission. No twende National Police Service Commission ĩikare ĩtige gũtuĩka abolished, na nĩgetha tũgĩe na ũigĩrĩrĩku kana independence ya police service. Ya gatatũ na ya mũico nĩ ũhoro wa magoti. Kwĩna proposal ya kũgĩa na ombudsman kana mũndũ ũrĩthuthuragia maũndũ ma thĩinĩ wa magoti. Na no twende magoti maitũ makorwo me independent, na gũkorwo kwĩna ombudsman ũthurĩtwo nĩ president kana agathurwo nĩ executive nĩ kũnyihia independence ya judiciary. Twacoka twarora tuona atĩ nĩwe mangĩthiĩ na mbere ũrĩa siasa irahũrwo nĩ ateti, no ihote kũgayũkania bũrũri, igayũkanie andũ na irehe ngahĩha, na handshake onayo no ĩ collapse na gũkorwo na mbara nene mũno thĩinĩ wa ithurano cia 2022.